Asante sana. Jetagwo Baby Top General ni gucokerera thutha ndaika cigana na twina mheshimiwa Justina Wamae. SMS ni nyingi muno makiria ma muno itongoretio ni MCA mheshimiwa Anthombe araiga mware nake kuria kwa Warembo na Uhuru. Koguo ni arakugeithia muno na akauga ni uthiete wega muno. Ndumiriri ni nyingi ni tugucirora thutha wa gukorwo tukiaraniria nawe. Riu tucokereria haria Justina. Riu we maundu riu ni mathukanire na kiama ni kiregire riu we ona riu ni uhikire. Riu kuria kanitha-ini mathe arathi akerwo mwana ucio ni matharate na mbeca ni gukomba kombire your cousins ni gucangirwo. Riu gucoka wiki atia? Ni ndathire nginya mwisho wa githurano na ndathire guthie go explain andu aitu. We independent. The independent. Koro ri ndari na milioni icio ithano ri ngiarugama na tugitigana na ngoro theru ona andu mavoko gikuyu ni moi ni ndamerie gutire mbeca no siasa. Na riu ngikigwa no ni ndari na 1200 votes. Juga ni njega tondu na diari kindu. Acio nio ma believe in my vision. 1200. Yes. Wow. Nona. Na koro ni na karebe twanyitanite gite kiu kingiari gya karebe tondu uria wahotire ari na 16,000 karebe ari na 15 seko ige tungiamuhotire na magana meri ni ungiamuhire ngiri iria niguo no riu ni akiendire makiria koguo na heo direct nomination ndahotanire riu tugigithie wo siasa cia githira ni ndaiga ni ndahikire na ngithia aciari akwa mekuria Murang'a Kigumo Kinyona Kimanis na bro itu itao Karaja me mitambo-ini ni ndakenire tondu family yo ni yanguire wega na nie ngimena siasa muthoni kabisa ndeke ngwere kuma 2017 ndacokire kuona news 2022 ndatuika running mate ugicimena ngimena na riu no ndirecire he kanyamu mukorogagirwo mwacama siasa no heka undu no riu hindi yo ndakihika ndagia mwana tawo nyina mbui aria angi manjui matura-ini na ngigithie mawira ma muthuri wakwa ma excavation ma matiga kwa nie ngiona hatire bata na siasa na ngitigana nacio 2022 na ndikara ngiuga nie ngai ndigaukira kuhura kura that is ogo rigo ndeigaga ndigaukira ndirona bata no around March uguo he andu uria tuthia trainings 2017 he mundu twathite training nake arugamaga Kasarani one of the Kanaroi Sambu akihurira akijira ukoragwo ikuthi kwicigie mani ere ni ndathire biashara ni urarugama mwaka uyu ngimera ni ona ndire na bata na siasa ona ndigokira guthurana ona ndirenda maka wina mubango akijira sai no igwa na urakunya kunywa igwa ndirenda kumenya ni mubango ni uriku akijaya ngora ndi kwa roots party kwisi ari ODM hidio na ni turetha running mate akijiketa ikitarora WhatsApp ndawikiria advert no wende no ngimera ati ni tita tene ndiari muhiku no ru ndi muhiku no mwaka hoyeru rutha akijagure tha cigana ngimera we ni ngukwira reke nyambe njarie na muthuri wakwa na tondu ndari handu sarudi ha my friend utawa wa Mwangi twina nyina Nyambura another friend of mine ngimera ni ona ndigutida ngihurira kanyi uria guguthie haya riu tukihora mucene no Wanyambura kinjira tiri we no menendete siasa no uria muthuri guhoya rutha terere tene uthie imani ndirenda na tugithie na mbere na micene itu so uyu akihurira around 6 akija no ni advert ni werie muthuri waku kimagaire kende muhurire riu ngiona haya ni serious na uria muthuri wako ni ona I knew maybe akuga aca tigana na uhoro ucio akija kwa mundu ucio wagibangi ne tothi riu ri ngibira wicua tundiendaga twanjie undu ningi tuhitanie gatagatĩ akija ndendi yakwe wetikira ndaho ngihura nake no musiasa na nake nierete andu 2017 mwaga kuhekia MCA ngarugama no showbiz no yake ni akinya president through ni tukigithie ku tukirwe mugoka rucio okomwe serious mukena CV na maratathi manyu kwina interview we nayo CV maratathi ma githomo ndukire na matikire nginya makuria master na master ciothe haya tukigithie na nima ni nie mwanake ucio tugicamania parking lot niu ni gwacamanirie na my husband the first time na bagigeithania akija wicua ni urenda ngimera ithuere twi sawa tugithie ngikwa interview
ngirwaya ni tukamuhe feedback riu rucio ni tukinuka ni godaraga muthuri wakwa ngai riu tuthire kwa mundu wa gibangi no tondu nake ari muri mothe tenere US ri akanjira US bangi kihuthikaga guthondeka indo industries to ya kugucio koguo nona nake ni akihete rutha na kanyonia benefits cia bangi riu kesho yake tukiurirwo ati ni tuona Justina niwe favorable ni mugutwika ki running mate okimchezo guo ni ndakwira muthoni ndierire aciari akwa ni ndogire reke monere ngatheti ona ni ndingiuga urauga arabu mwaje kwetania ndingi naona kuma 2017 to 2022 ukoretwo chini ya maji na ciana kwa makenire tondu ni ndamaiguire makanya ni siasa tije na ngemaigua riu ninge ndathie kwa bangi woi ni ngiuga oria makonera TV kana ngatheti ni we nduraria ndingemera tondu ni andu akanitha woi kende gikwirere kibakione kwa kaito matuine hari tumuno reke ndimwire no ni ndirikanaga heihoya ndahoete ngirwa mama voko nderaga ngai oria Joseph ari governor kutari kwao Egypt na gutiari kwao kana Daudi arutiro roruini ngai ndirikana riu kindu giki ngaiga kana ni mahoya maria ma 2017 no nginya we ihoria ni tondu ni ukageria ngai ni harana ni wendete ni uri wendi wa siasa yes ko ni aciari akwa mona ni ndande mo running mate na gioka guko kwa UK24 Sunday tukihitania uru muno no ni ngimera atiriri koro kanyini akuregeteri akamwira ati ni thire siasa kichwa ngumu ri niho hangiri no gwa riu ni muchochanire na mzee no ndithwire njikira aciari akwa nyu horerai wacha tucheze hii mami akanjira riu andore marahore thimu andu angiro dis ni othire kwa Wajackoyah ni kwa bangi makandomera messages andu ingi muno ni ona njere andu tigaga ikuhorera aciari akwa thimu tondu matiendete siasa muhuragire nie thimu mukanjira riu ndingimera aca nie ni ndona ngoro yakwa nie ni nguthie na mbere no horo uyu na nima ne twahitania na aciari akwa tondu ndoni handu twaranirie uru kabangi silent is good silence is very good na kumania na hau nie tugithie siasa kabisa na ngiuga nie haria ndi struggle ya ndanagerera there is a reason ni ta John oria meretio ni thamaki ekethie wendi wa ngai ugekika ku mbere na nikio ndu moigaga ati ndari na focus ndari eloquent ni ndari na passion ni tondu wa failure nie ndakiona we mundu muthomu muno koguo ni ndona ndiagwite ona he murata wako ranjiraga sasa huyo njorua wa kothi njorua wa nini ndiramura wa masomo wacha tusikie kwanza masomo yake ndio nataka kusikia amesoma aje unaona aratuthikiririe nyeri neigua unaona koguo ni failure ri alafu garika na ngirwa mama voko ndathaitha nginya andu a media makihure kabisa kandikwo ange makajetia bia matirani notice no gaici gutire mundu taraweza gaici ri no ni opportunity ni yoka na maundu mangi ngimenya opportunity no ngumihuthira maximum oko ni kwaria githongo gikuyu ciothe andu manjigwe koguo mundu wana fail agehe opportunity ni ota go perform tondu ni amenya haria thina and you did a very good job na nie ngakena tondu ona Kenya ni manjiririe magire atiriri Azimio kana Kenya kwanza uri okahotana hey Justina we korona ne marahoera nginya wira koguo ngaira mundu we muci we depressed ndukemene ati ni ufailire kana we failure failure ni ragufundithia kana gukuhe strength for future we thie na mbere gwikira kio don't give up tondu wa give up ni kurigane ndugukinyira kiria ngai agubangire kire kiharia mutini kabisa tondu ru gutinda hu icokete ni ndagwire ni ndekire tamaka we ukemena for nothing na failure comes to build you ni no juere na andu bangejoria what failure comes to build you ate kugwa gukaga guthondeka gugwaka kabisa na ndugatigire ona ni andu ingi manyandikagira ngai rukurugama mundu ne endwa bia ndimeraga Kenyans understanding Kenyans ni marenda change ni matesekire 50 ria marire 2022 ni ra mari oro riu a Kenya marenda idea we korwo we na gitio na mitugo miega korwo we na idea ni uramenya uri ureka mukenya nyakuga mundu ni amenya uri areka no ndukaende na ni ndenda gukode different digekore andu mareka God na ude wa mwanya nigetha I stand out tajira terere tondu tutire turarikie riu haha wathire riu watwika deputy president na riu ni urona mami wanyu riu ni arorio nginya kuria kwa guild riu ni umerire fiu wari serious ni wonaga riu ni guthie riu eke gwire muthoni he research yekirwo why women wina more qualifications no arume ni mathiaga mbere ya itu mundu rumere ni ari kindu gitagwo confidence na kuhuthira opportunity yoyoka
niĩ nĩ ndamenyire bangi ĩno tũtikũhotana tondũ nĩgetha ikara na mũthuri ũyũ ngĩona tũmaũndũ ũrĩa areka rĩ I knew we nĩ kũguciagucagia riterere kana no kũhũra maũndũ eraga andũ a media ndagucagia koguo reke ndĩmũtetere ũguo ũrĩa yugaga rĩ reke tũrũgamĩrĩre hau no nĩ ndonire ũrĩa arathiĩ na kwaria cia Azimio ngĩona ũndũ ndarĩ serious ningĩ concentrate ku build brand Justina koguo you use opportunity inde mwere atumia tondu andu megaga ati men atumia ingi jamanagia no a siasa ni twahuthirirwo uru kiamanye kiu party leader mundurume ucio ni njera atumia you need to think like men men are logical agikorwo acia ni ndireteithia atia no mutumia akoragwo emotional ndirateithia gutire guteithania we urateithika atia twanjiririe hau that is what I tell women ati athuri mekaga men logical akarora haha ari gwiteithia atia no yorega urateithia muthuri uyu atia no atumia nao atumia ni akuga atiriri oyo reke ndimuteithie no anyita ona muthuri kwathie na kunja mwiga ni ndari hoki wetari kindu wagire guyaka niki I'm encouraging women think like men ni logic ati oyakiuga ati ni arakuhuthira ona ni uramuhuthira oko party leader ni akuhuthira kuinari muhuthire tigiti yake amage yake urugame MCA ona wewe yake so tutigaye ku blame na yeye ni aratuhuthira uru no be different and think like men tukiuga ati to that gender kana tumia utongoria ri tugatiga kujajwa ati ni mutumia tukajajwa no in ideas jega gukira uri ungi hau niho ningienda atumia marore we ni uri wagucia bangi ni wamigucirie ndi mbere ngai ndire ndagucia bangi na sijawai na njira andu ni ndahitirie what agenda were you pushing na ni wahitirie agenda ya da twapushaga ri umenye raw materials Kenya oko ni miti turatinia miti tugathukia environment na hindo mete irenda ithondeke ite paper tissue rorero ma 599 10 pack warora marega ni paper irathondeka tissue ina goro industrial hemp no ithondeke paper igihuthika guthondeka tissue ite guo kogo ni agenda ya industrialization industrial revolution ate hado tuthokagie mete climate ni thokirie raw materials itire climate resistant industrial hemp ni climate resistant na no yeke atiri no ihuthike textile icio ma industry anake mandikwo no njuge ona ndoge meigaga idea yari ya muthuri ucio ngamera muthuri ucio mungirora augaga gibangi kigucio nini ndakire research kogo group ake ndikamitiganiria no makato skume industrialization anake mone wira na tote gukona exchange rate kira turendia doretie gutuhota so that was the agenda me in my mind I was pushing because damwira I started building brand Justina na what opportunity I had kogo nyamu no ni thondekaga indo icio waiga ihuthikaga 9 sectors ginya ici mametha ici twina cio kila ginya headlights cia ngari ginya na body parts ginya ndege so ginya dawa yes if we want to employ andu itu thoni we need industries we need also raw materials nirona andu a cooking oil marauga ati Malaysia na Indonesia iramera matigucoka kugura crude palm oil mariuraga finished goods kumanisha isi kambuni either mafute andu tondu marendia finished no na thena ni ati crude palm oil kana muti ucio ri tungiohanda muthi Kenya ndungithie wega the soil is not conducive marathi gukombora Uganda na ira take 8 years kogo turi maguta 8 years mene kana what is the solution industrial hemp takes 4 months tuthondeke cooking oil ito ya Kenya kogo ni eyo neo idea dare hemp no neo marijuana ne species okay marijuana ne rege na dawa cia kurevia riu eno ri ni ria ina fiber kogo eyo fiber ni ona gikora yako kimuti kinene ko ni daroraga the industrialization aspect of it na I think andu ingi ni manjirie na ni ma economy uri thukite tuthomete ciana itire na wira na njuge ni wega ona ndathire debate tundu ona atumia gikuyu aria mahuraga macokire makinyandikira makiwa ni tuona uri uraugaga mundu waku ni uraugaga kigucio no mahetia ndekire njuge very fast as a woman ni kwenda ku blend in nado ndenda maybe party leader nyende ndirewire ati tutakuwa tunavuta bangi nyegerio ni ukagucia ngiuga ona ni kugeria ku blend no baadaye ndona feedback atakorire atia tutakuwa tunavuta bangi leo interview ngiuga tutakuwa tunavuta we watumia makiburuga oru muno now niho ndeigire as a woman you also have to rebrand men no makorome comedians no ma joke no na arome ona no marumane ona jana ro igene ya kugucia na horo cio thio
no we ogiuga ni gukuo. So as a woman you have to brand yourself differently. Umawe serious okode we hube wega nigetha unakiruta miario ina gitio. So that was a lesson. Even as a woman leader gwikira wega na whatever. Na kwaria tiga kuruta miario ta seila. No mearume no mario men ni metekeretio, this is a society. But as a woman he miario ngiaria ugakuo uru muno na maybe uko na yuma joke. Kogo how you brand as a ona toiretu aria me university nyothe, brand yourself in a way that ndukujaja uru ni society. True. Ukurikia na kuga atia. Nie ngwenda kwariria andu aitu ndimwire atiriri opportunities ni nyingi cikoragwo kuo. Whatever you do, whether ni kwendia mboga, whatever ureka, tondu mugikuyu ni ruta mawira maingi. Ruta wira ucio na ngoro njega muno. Ruta wira ucio giciria he undu ngigoka. Ni urenda o ona wagwa kwina opportunities ingi. Tariu ni ona igithie njuge de Justina Wamae ri hena gitio giokire no horo uyu wothe. Koguo what you do ukaruta na ngoro njega, oko we cook, tondu mundu no iga muthoni no ugewa ni ruga chapo wega atwaro State House. Koguo ndukarute na ngoro chafu. No ngiariria rurire ndimuririkania atiriri tukoretwo na 3 presidents agikuyu ko ni tukoretwo na external power no riu tutire in power ni kahinda tucokaniririe ndudu twethe internal power twaranirie we build ourselves na njira agikuyu nini thomete kuma Asomali they have never been in power but they are doing well, they are very rich tondu ni mahinya taru ni moire Nairobi yothe na ni twari na sura CJs agake ona Kiambu de hando turi anyama ndiraiguire ni hamo moari na ni nona na ni thwe twari na ni oratuhe nyama choma arafu nona koguo hinya tondu external power ni eherire ni tucoke internal power na tuge atiriri mugikuyu mutumari niki ekite better than us na dereti ino ma MP tutige kuga ate nyumba ni raurirwa ngani cioro ni ciathukire matumanie ndiyurie kiarevi maruaga makavunja cioro kundu kare ni kwa honoki. What I want you to do leaders aito one man one vote one shilling tafadhali sukumire idereti iyo tutire in power now passe external power no twigatagatiri tuguteithikate. Hey baby top akora theire wega uga ni ugatuika muheshimiwa na ndaigua thiete wega muno ni uraigua kana kiundu kiu kia siasa kirio thiini waku kana ni utiganite no horo wa siasa kiundu kiu kirio thiini ungiona hena mundu rahire t-shirt ino yandikitwo inatuhusu iyo niyo ndiraskumoro riu ndire mwena Azimio kana wa Kenya Kwanza ndiraiga ina wahusu atiriri Ruto a graduate athira akirutira Moi a sitting president wira na akiraira ciaritwo utetini mundu ri utari na connection thirikari ino kana bururi ukwenda system ate wewe mwarimu ni wathoma ni wekirwo system ini wandiko hatakiri atari guthaithana ni ate mwana wakwa ni murwaru ID noyo guoya thie thibitari arigitwo na ninge ni ndonire horo ngidirandikirwo kwina andu marakoni andu rehe mbeca tugutware kwa MP uheo basari ya mwana. In fact atongoretwo tutiagire ukorwo tukiheo basari kana mugatwitagia basari kiria birth certificate tukaragara ini hau ni muratwagithia gitio skumeni bills ate mbeca iria iroka through taxation accountability kwina free primary education free public health care nigetha ona mundu ri onakone akuheire gitiri tumakati kuhoya please respect mutu heshimu nako tutire kindu ri tuhei services icio na mbeca ihuthike wega ni mbeca cia uthika wega ri ona mundu ndautinda kihura mbica tene atwarire mwana high school oko wina mbia nyingi oya othe ya Kenya umathomithie oko nduriri thie bunge uthondeke bills cia guteithia mu Kenya ahote gutiga kumuhoya tondu wahoya mundu ni ukeyagira gitio. Ndenda gukuhingana wanjira uciarirwo Kibira na urereirwo Nairobi na Gikuyu gakimenya wega uguo na no menya andu a Nairobi matikimenyaga oguo tiga riu we na ngoni wa thoita ndaigua riu mukiaria fluently tondu aciari akwa maragia Gikuyu mucii Githungu na Githwari wari wira wa mwarimu tuthomithia riu we ukaria Gikuyu. Very good. Wow, gegeithanie tumangeithi mwaci wa Justina kwina andu ingi mamaya ndikire ngugeithia ria PCA cio Kimau acio matindikagira mathi message nie ngimwira mukanya ndikagira nie mami ndendete siasa geithie my parents me mwavoko othe ni meui my parents amuranga Kinyona ndamageithia my brothers and sisters my brother nake no Dubai
na ni Junior mutambo-ini na kazi ciakwa aria me UK othe aria magũcangĩire othe amacangĩire mbeca cia nyutiorĩire tondu muthi ndi gwa kameme. Fantastic, thank you so much Justina. Ndimumagarie ndika ni maragia na Wajackoyah no Wajackoyah ni mwaranagiria twahĩtanĩirie oru muno tondu undu ũngĩ ndonire na yuthi na ningũmwĩra mwĩ siasa ni mwagĩrĩirwo kũmenya the average age ya Kenya ni 19.1 years. Riu mwatinda mũgĩkenia party leader na nĩ mũraumiza the future generation. Leaders aya anyu party leader wherever you are ndukamũrume no mwĩre ma nigetha mamenye magatũtigĩra bũrũri ũhana atĩa. Koguo we wĩ handũ tiga gwĩtigĩra atĩ party leader kwende ndagĩrĩirwo gũkwenda wagĩrĩirwo kũmwĩra ma nigetha Kenya thiĩ mbere. Koguo tũtiaragia no rĩu nĩ ũndũ wa Easter nĩ ũndũ wa Easter na ũhoro wa wĩnyerekia no rĩaragia no ndikwĩnyihia tondu rĩrĩ no rĩaragia maandamano ta makogo nĩ gwa ngũmaga tiga ndĩ mũtwe mũmũ ingĩrĩ depression. Kwa jina naitwa Stephen Kenya.